Ihenya rĩrĩ rĩa gũtua ng'ongo nĩrĩo rĩgucĩrĩirie ateng'eri aingĩ makĩria rĩkĩringithanio na macindano marĩa mangĩ matabanĩrio nĩ kĩama kĩa mahenya AK. Gũkũ Daniel Simiyu akĩiyũkia ũhotani thutha wa kũhanyũka kwa ndagĩka 29 na sekondi 29.1, aumĩtwo thutha nĩ mũrunawe Kibiwott Kandie ũrĩa ũrĩkirie ihenya rĩu na ndagĩka 29 na sekondi 35.2, nake Cornelius Kiprop akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. I'm happy today to be victorious. One thing that drives me, I'm very last of national team. I missed the gold medal in Commonwealth. I'm still hungry for that. I'm still hungry for that. And this is my preparation towards the Changamoto ya leo ni kuwa ilitokana na hiyo changes ya AK yenye ilikuja abruptly, so ilibidi tumekuja leo hapa juu kama mimi sikuwa nimeshiriki mbio yote. Mwena-inĩ wa airĩtu, nyarari cia kĩrabu kĩa mahenya gĩa Torongo kuma kaunti ya Baringo nĩcio cigwathanaga ihenya rĩu rĩa kilomita 10, Beatrice Chebet akĩiyũkia ũhotani, nake Cynthia Chepng'eno akĩrĩkia arĩ namba 2, gũkũ aumĩtwo thutha nĩ mũrunawe Naomi Chepng'eno. Mbĩtĩka ici iria igucĩrĩirie makĩria ma ateng'eri 700 ikũhumbĩtwo riri nĩ ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha, ũrĩa ũgathĩrĩirie kĩama kĩa mahenya AK nĩ gũcagũra taũni ya Olkalou gũtabania mbĩtĩka icio. Ũmũthĩ gũkũ twĩna Athletic Kenya, nĩ mokire kũrehe cross country gũkũ na tũramacokeria ngatho. Ũyũ nĩ mwaka wa kana mokĩte gũkũ, o mwaka o mwaka, nĩ tondũ Nyandarua tũrĩ kĩwanja kĩega mũno. Mũrona gũkũ mĩtĩ-inĩ, kũndũ kwega kũngĩteng'ererwo. Kũringana na kĩama kĩnene kĩa mathako gĩa Kenya ũrĩa kĩrabangĩte, ikoretwo irĩ mĩthako ĩna. Ĩno ya gũkũ gatagatĩ ka bũrũri nĩyo yuma ya gatatũ kana ya kana ngwĩciria, na nĩ yakorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ twahota gũtwarithia mũthako ũcio mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The county governments, led of course by their excellencies the governors, try to see how they can make, with coordination with the AK branch officials, county officials and so forth, how they can go ahead, tap the talent, and it is so much in every county. Let's not be seen like running is just for this or the other county. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa AK oho mahinyĩrĩria ateng'eri gwĩthemana na ũgwati wa ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya, makiuga ũyũ nĩ ũndũ wahota gũtũma bũrũri wa Kenya kũrũgamio kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Kĩama kĩa mathako nĩ gĩkoretwo kĩrutĩte wĩra mũnene mũno mũno wa gũthomithia athaki, tondũ kĩa mbere tweciragia andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Tũkĩona reke tũbange athaki mathomithio na nĩgetha mamenye maũndũ marĩa moru monekaga mũndũ akĩnyua ndawa icio irerwo. Ta thirikari ya county twenda gwĩkĩra ũhoro wa sport, ona university twĩna tũkwanjĩrĩria kothi ĩmwe tũrĩheanaga nĩ sports education, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũria sports. Morĩtie ũnyitanĩri mbara-inĩ ya kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa, rĩrĩ kũrĩ na ateng'eri amwe manyitĩkanĩte mahũthĩrĩte ndawa icio ngananie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.